Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Nĩ wega Ngai. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe. Thank you Ngai, thank you Ngai. Thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ
Gĩtũũria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Gĩtũũria itarĩ nawe Gĩtũũria itarĩ nawe. Gĩtũũria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku. Maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ. Mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo. Gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan. Tũtirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ. Tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ. Ũyũ waragia na cioneki na iroto. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire
na akimenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka, ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengiũ na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩ agariũrana na ithuĩ. Nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ tũteng'erete, ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria, thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũteng'eretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai, tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday, nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, mothe
ndabangũra Mwathani ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota. Maga kwĩrira na gwĩtaũkwo na memenye, wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, wĩothikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Isaia 40 mũraini wa kanana ekuga atiriri, eni nyeki yumaga na mahũa magaitĩka, no rĩrĩ mũgambo wa Ngai witũ ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Leu tafarĩra ya Jambo Radio haha o rĩngĩ. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũyũ ũrĩa ũrairio gĩka, nĩ ũyũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ũndũ ũtaringanĩte na Ngai. Haha tũriumaga nja wa mĩhĩrĩgo tũkaingĩra bũrũri wa Amerika kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai thĩinĩ wa mũtambo wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarũrũkĩte, meciria ma Ngai maikarĩte marĩo meciria ma Ngai. Ngai nĩ arenda ũhingie maathani make 10 nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. Ngai nĩ arenda ũigue mũgambo wake no wathĩkĩre nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. We nĩwe ũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩyo kanitha. Mũthenya wa kuma thĩ ĩno ndũĩ, ikara wĩharĩirie tondũ ndwĩtũra muoyo, tondũ ndwĩtũra thĩ ĩno. Ona wakinya mĩaka igana no ũkamiuma, no nĩ wega ũmiume wĩ thĩinĩ wa Mwathani na ũikare wĩharĩirie. Wehere ũhinga-inĩ, wehere maheni-inĩ, wehere wara-inĩ, wehere waganu-inĩ wa mĩthemba yothe, na wehere ũhoro-inĩ wa kuna maathani 10 ma Ngai, tondũ macio nĩmo moinĩtwo mũno na makanyararwo mũno na makagararwo mũno. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata
Mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Tarora mundu ucio muriganitie umwire karibu sana thiini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Niki muragucio horo. Mwire karibu sana Theophilus Church itura ria Njathaini. Twi thiini wa covenant prayers na twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai na twi thiini wa wira-ini uria Ngai witu atuhete na agatwihokera. Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya na Ngai witu ni mwihokeku muno, na tukirikiriria kana tukiharuruka thiini wa thiku 40 tutiguthukia kariko gaitu na Ngai. Tero cio muriganitie nie ndiguthukia kiriko giakwa na Ngai. Mwire na hinya. Mwire na hinya. Bwana asifiwe sana. Muthamaki mathi, uthamaki wa Amerika no uthamaki wa UK ni uhandite igongona nditu muno thiini wa bururi wa Kenya, ciohoi wa mihianano na tutire thiini wacio. Bwana asifiwe sana. Tutire thiini wa Maroyo family ithue, tutire thiini wa hoi wa mihianano ithue, na ciana citu itigwikirwo mikuha mwiri tondu ni turugamitie uthingu na utheru na uhoro uria wi wama. Ni mwaigua? Tori cio muriganitie ni waigua we? Bwana asifiwe sana. Mweri 13 mweri wa kenda ni twathomire mahoya-ini ma rucini thiini wa Jeremia 18 muraini wa 18, na ngimwira ihinda ni ikinyu kanitha wa Ngai uhinyiririo, ihinda ni ikinyu kanitha wa Ngai uhatiririo, ihinda ni ikinyu ahoi Ngai merigwo na mage kwimenya na mage gwitaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda tumenye igongona iria iratungata Ngai uria we na igongona iria iratungata nigetha ikenie athamaki a thi, na igongona iria iratungata nigetha ikenie mabururi maria maturigicĩirie. No we thiini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo, kigongona kiria gitacenjagia na gutari hindi kigarurukaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uguo twi thiini wa covenant prayers turoiga tutigutungata Ngai nyeni. Ndigana megwitikania nani uguo? Nawe uthie wethe magotoni maria momu wikire na guku nyunjure tondu ibuko ni ugutungana nacio. Bwana asifiwe sana. Weterere gwikirwo ngathiti-ini, weterere kuingatwo kanitha, weterere kuingatwo giikaro-ini giaku tondu ni warega kuinamirira muthamaki wa thi. Bwana asifiwe sana. Na muthamaki wa thi tutikumuinamirira na niwe Saitani, na andu aria maretongia no thamaki wa nduma metongie naguo. Ithue hinya witu umite kuri Ngai. Tutikurumirira Maroyo family maria matongoragia thi, tukurumirira Royal family ya Matu-ini. Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Family tacenjagia, family tari muthutukanio wa iruka na family tari guoya. Tarora ucio muriganitio mwira ni waigua we? Ndugatindio ugietherera maritwa ni mumoi wega ni githire wa nding'uri na waithira na mutumia etagwo Wangari, na ndi muhonoku ni nyenda Kristo wa Ngai, na ni njui ngakuo rimwe ngaturania na Jesu miaka itari muthia. Mwathani arogocwo, na ndiramwitigira thamaki athi ona muoka kugura ciana Kenya tutire ngwataniro na inyu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutire ngwataniro ona tungatiri othe mamurumirira
nĩ tondũ wa mbahaca ndune niĩ ndirĩ hau andũ aya mĩhothi yanyu nĩ njiganĩte. Mwathani arogocwo. Tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 12. Maũndũ ma matukũ ma tene na gĩthũngũ rĩtagwo atĩa? Second Chronicles. Ĩna gĩthweri we ũrĩa ũkũgĩta nĩ bata nĩ andũ makĩnyite. Ĩna Gĩkũyũ, ĩna Kĩnjaruo, ĩna Gĩikamba. Ngai Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie karĩko gakwa na Ngai ndingĩthũkia. Mwĩre na hinya niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano na ndikũhingithia ũrathi mũhuro wa riũa ũrĩa ũrahingithio nĩ athamaki nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, ũrĩa ũrahingithio nĩ anene nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, na ndigwĩtigĩra ngũmia mũtwe ta gĩthirĩ wa Waithĩra. Mũnjĩte rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ kamũhanaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ona ndagũthũire nĩ akwende. Haleluya. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 12 kwambĩrĩria 1 atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, ugai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki, ũthikĩrĩrie mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Rehoboamu wehandire ũkĩrũma wega, ona akĩgĩa na hinya-rĩ, agĩgĩtiga kũrũmĩrĩra watho wa Jehova. Nao Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ ũcio. Ugai wũi. Jeroboamu agĩetha kũingĩra wabici, ethaga na Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. MCA agĩetha kũingĩra wabici-inĩ, Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni. Gavana agĩetha kũingĩra wabici, nĩ Mwathani arogocwo. Gĩthiri akĩenda gĩtĩ kĩa kibishofu, Mwathani arogocwo. Nĩkĩ? Reverend Lecho toti mũitĩrie maguta ma bishofu, akĩenda maguta ma bishofu, nĩ Mwathani arogocwo. Chairman wa mũnanda akĩenda gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda, atanagĩikarĩra akĩhoya kura, no Mwathani. No rĩrĩa ũthamaki wehanda na rĩrĩa gĩtĩ kĩagacĩra gĩa ũthamaki, mũndũ ũyũ gwĩtwo Rehoboamu, ũthamaki wake wagacĩra na wehanda wega, akĩgĩa na hinya, akĩgĩa na igweta, agĩtiga kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova, agĩtiga kũrũmĩrĩra watho wa Ngai. Wa mbere akĩongerera atumia, wa kerĩ akĩhatĩrĩria thĩni, wa gatatũ akĩgarũra Aisiraeli othe na magĩtuĩka a kũmũinamĩrĩra na kũmwambararia ta Ngai. Nĩ mũranjigua? Bwana asifiwe sana. Nyũraigua tũgũturwo nĩ haha? Nyũraigua tũrahiũka nda? Mũthamaki ũyũ wetagwo Rehoboamu, ũthamaki wake rĩrĩa wehandire ũkĩrũma wega, ona akĩgĩa hinya-rĩ, agĩtiga kũrũmĩrĩra watho wa Jehova, agĩtiga kũrũmĩrĩra uge wa Ngai, akĩambĩrĩria kuna maathani 10 ma Ngai, akiuna rĩathani rĩa ndũkanaiya, akĩambĩrĩria kũiya, akiuna rĩathani rĩa ndũkanatharania, akĩambĩrĩria gũtharania, akiuna rĩathani rĩa ndũkanacumĩkĩre, akĩambĩrĩria gũcumĩkĩra, akĩhatĩrĩria atumia ndigwa,
akihetereria thuri a ndigwa ciana ikineanwo thamaki-inĩ wa nduma, uthamaki wothe ugikorwo wi moko-inĩ make tondu niwe handa wega. Narĩo Isiraeli riothe rigĩtahwo na rĩkĩgarũrũka, rĩkĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rũrĩa mũthamaki Rehoboamu ainaga. Ngai arogũtigithũkania na ũthamaki unĩte watho wa Ngai. Ngai arotigithũkania kĩgongona gĩkĩ na Aisiraeli arĩa mamũrĩtwo na magaitĩrĩrio maguta, no nĩ marũmĩrĩire ũthamaki wa Rehoboamu nĩ tondũ nĩ ũgacĩrĩte. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma athamaki, ndũrĩ moko-inĩ ma magavana, ndũrĩ moko-inĩ ma maseneta, ona ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Ndawathĩrĩria gũkorwo wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mbara ciothe ingĩthugundwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo arocigarũra. Mũthenya barigici arocigarũrania ndama iria ciothe cikarĩirwo metha-inĩ na makambia gũtindĩka ĩmwe kwa ĩmwe. Ngai arotũma ciambĩrĩrie gũcoka na thutha, nĩ tondũ ũthamaki wa Rehoboamu ona agacĩra aikarĩre gĩtĩ wega. Mwathani arogocwo. Ngai wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ egũcenjia. Ona Alawii magarũrwo na magarũrũke, ona ahunjia arĩa me igweta magarũrwo na magarũrũke, Ngai ũrĩa twendete ndarĩ hĩndĩ egũcenjia. Tũragĩa karĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Ona makanitha mothe mangĩũgũka marore UK moige marĩinamagĩrĩra Royal Family, ithuĩ tũtikũmĩinamĩrĩra. Ona makanitha mothe mangĩgarũrũka mathiĩ kwa Biden moige nĩwe tũgũtua Ngai witũ, tũrĩa Danieli erirwo ndario nĩwe Ngai, ithuĩ tũtigũkũinamĩrĩra ona wakorwo wĩ bũrũri ũrĩa mũgacĩru. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikũmũinamĩrĩra. Haleluya. Tondũ nĩ kĩrĩko gĩakwa na Nga, nawe Ngai wa igũrũ ndũkanae kũndiganĩria. Na thuri aya na atumia ndũkanamagererie ruo-inĩ hĩndĩ ĩngĩ kĩgongona gĩaku gĩkĩgerera thĩna-inĩ. Ndũkamagererie thĩna-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kũinamĩrĩra thamaki a thĩ, nĩ tondũ wa kwaga kũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta. Mũthamaki Rehoboamu ũthamaki wake wagacĩra, ona Isiraeli yothe makĩambĩrĩria kũinamĩrĩra mĩhianano makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we. Wewe Mũtheophilus, arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja na arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa ahũthũ na andũ arĩa marĩ hinya, mũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai, mũtikae gũcenjia Ngai wanyu. Haleluya. Ona ingiuma haha nja njoywo ta ciamĩra, we ndũgacenjie. Nĩ niĩ ngũnyitwo tiwe, nĩ niĩ ngũhingĩrwo tiwe, no kiugo kĩa Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩnyitĩka na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩhingĩrwo. No thamaki wagacĩra wa Rehoboamu, tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa thĩ. Na arĩa mataũraga na gĩthweri magatũma mũgerie gũtaũra narua, tondũ rete gũthoma raini ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nao Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ. Twĩ hamwe. Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Ũguo hatirĩ mũndũ watigarĩ. No mũhĩrĩga wa Alawii na nĩwe. Kĩgongona kĩa mũhĩrĩga wa Alawii na nĩ gĩkĩ, gĩtirĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria wega ũigue kamũra-inĩ ga kerĩ. Gũgĩgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtano ĩrĩa Rehoboamu akorirwo athamakĩte, Sisaka mũthamaki wa Misiri akĩambata akahũrane Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ena ngari cia ita 112, ona andũ 60,000 arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nĩ ũndũ andũ akuo nĩ magararĩte watho wa Jehova.
nao andu aria matwaranire nake moimite Misiri, Arubi, ona Asuki, ona Akusi, matiatarikaga. Ugai matiatarikaga. Ni uria mekite atia? Ni uria mari? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Miaka ĩno mũndũ ũyũ gwĩtwo Rehoboamu akorirwo athamakĩte Sisaka mũthamaki wa Misiri, akiuga nĩ ngwambata thiĩ ngahũrane na Jerusalemu. Ang'ethera itũũra rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Danieli akĩrĩra mũno na ruo rwarĩ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. andũ arĩa Ngai atene arĩ ũrĩa Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩhoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoero nĩ athĩnjĩri Ngai, Ngai onoguo kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Tabai mutigana na macini hanini. Danieli akĩrĩra mũno Nĩma marĩguo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ruo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Sisaka akiuga ambata ku, athiĩ ku, nĩkĩ ang'ethera? Nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai eka atĩa? Nĩ kĩgongona kĩa Ngai ang'ethera. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ athiĩ kũng'ethanĩra nakĩo. Oimĩte itũũra rĩa Misiri, itũũra rĩa ũkombo, itũũra rĩa ũhoi wa mĩhianano, itũũra rĩa kũninwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akiuga nĩ ekwambata athiĩ akahũrane na Jerusalemu. Na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo, nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa arĩ naguo, nĩ tondũ wa ngari iria arĩ nacio, na nĩ tondũ wa igweta rĩrĩa arĩ narĩo, andũ othe makĩona Sisaka nĩ egũto. Sisaka nĩ egwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Sisaka nĩ egwĩka atĩa? Hinya ũrĩa ũratorania mbara ti wa makari maya manene, ti wa mĩgũnda mĩnene, ti wa mbeca nyingĩ,
mwabatara gutorania mbara nĩ itũũra rĩa maru, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratoria mbara mũhuro wa riũa tiga kiugo, tiga ũthingu na ũtheru na ũhoro. Tũgĩe karĩko hamwe na inyuĩ, na tũgĩe kĩrĩko hamwe twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tuge Jehova, tũtikuma watho-inĩ waku, tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku. Ona thĩ ĩno yothe yagarũrũka, ona mabũrũri mothe magarũrũka, ithuĩ tũtikuma watho-inĩ waku, tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku, tũtikũinamĩrĩra ngai ici cia mĩhianano, tũtikũhoya ngai ici ng'eni. Mwathani arogocwo. Tũtigwĩtĩkania na arĩa marahingia ũrathi wa Jesũ gũka kũgĩra kanitha, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Tũigua mũndũ ũyũ arĩ na ngari cia ita 110 ona 60,000 arĩa mathiaga mahaicĩte kĩ? Nĩ ũndũ andũ akuo nĩ magararĩte watho. Bwana asifiwe sana. Nĩ magararĩte watho wa kĩ? Nao andũ arĩa matwaranire nake moimĩte Misiri, Arubi, ona Asuki na Akusi matiatarĩkaga. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue, tohe harĩa ndĩrenda tũkinye. Nake agĩgĩtunyana matũũra mairigĩtwo marĩa marĩ ma Juda, agĩcoka agĩkinya Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ũũ nĩguo mũthamaki ũyũ agerire njĩra ĩno ya kũgeria kũhatĩrĩria andũ a Ngai, agĩtonya matũũra marĩa mairige, na ndĩmwĩraga mũkoiga ndĩraria na thimo, agĩtonya matũũra marĩa mairige, akĩamba agĩtunyana. Tondũ thamaki nĩ ũgacĩri, akĩamba agĩka atĩa? Na matũũra macio mairige, andũ macoketio na thutha magacoka matũũra marĩa mairigũrĩre. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo na wathani na matikoragwo na sei. Mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Mũndũ wa kũnyita kĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Haleluya. Matũũra maya marĩa mairigĩtwo ma Juda, mũthamaki ũyũ akĩmatunyana. Mĩgũnda ĩrĩa mĩnoru nĩ gũtunyanwo, matũũra marĩa magĩrĩru nĩ megũtunyanwo, ithaka iria thaka na iria noru nĩ igũtunyanwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Athĩrĩrie ũũgĩ waku arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma, matimakaga othe na matirĩ guoya, yathingu matinaina meragwo nĩ kĩhoto, umĩrĩria inde yaku. Bwana asifiwe sana. Amen. Nake agĩtunyana matũũra marĩa mairigĩtwo marĩa marĩ Juda, agĩcoka agĩkinya Jerusalemu. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, andũ aya mũndũ neanĩte title deed yake ĩ bengi, logbook yake ĩ bengi, ndũkareke andũ maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ maya, tondũ target nĩ increment yongerereke mũno, interest yongerereke mũno, mũremwo nĩ kũrĩha manyũmba manyu menderia andũ arĩa marĩ igweta. Na mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Na nĩ njũĩ angĩ no kũng'ethia nyũmba kwendio no yage gũkĩra handũ ũmũthĩ, no rũciũ nĩ ũkandirikana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 5, na rĩrĩ ta thikĩrĩria, Semaia ũrĩa mũnabii agĩthiĩ Jeroboamu ona harĩ anene a Juda arĩa monganĩte Jerusalem nĩ ũndũ wa Sisaka, akĩmera atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, nĩmũtiganĩte na niĩ
na tondu ucio nie ona nie nä ndä må tigä te må hå rwo nä Sisaka. Mwathani arogocwo. O ikarä te thä rä, tambararia moko maku na igå rå. Ngai nä twagä a kä rä ko nawe, tå tigå gå tiga. Ndũkareke tå hå rwo nä Sisaka. Ũyũ wambatä te akang'ethanä re na kä gongona gä aku. Ithuĩ nĩ tũgũ gå tungatä ra. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ Sisaka, Ngai tũbangũrĩre, Ngai twehererie. Sisaka ũyũ ũragia thĩni, ũyũ ũragia matũũra marĩa mairige, Ngai twehererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigũtigana nawe Ngai, tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩgetha ũtũtoranĩrie mbara ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũĩ nĩ twĩhĩtie, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ tũthũkĩtie karĩko gaitũ nawe, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma mũndũ mwaganu, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma andũ aganu. No nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũtigũthũkia karĩko gaitũ nawe, tũtigũthũkia ngwatanĩro itũ nawe. Tũgũikara ũthingu-inĩ waku, tũgũikara ũtheru-inĩ waku, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ. Ti-itherũ nĩ tũumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ tũtiganĩte nawe Ngai, na nĩkĩo tũtigĩte nĩgetha tũhũrwo nĩ Sisaka. Nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Ngai, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũhonokie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Amen. Rĩu nĩ ihoya ĩro ũcio mũriganĩtie. Ngai nĩ aigua ihoya rĩu, Ngai nĩ atũthikĩrĩria, atĩ tondũ nĩ tũtigĩte Ngai, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma mũthamaki ũgwĩtwo Sisaka. Aisiraeli matiga Ngai, marekereirio moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na tha, marekereirio moko-inĩ ma mũndũ, haleluya, ũtaramakio nĩ ũthĩnjĩri, ũramisi ũcio ũthĩnjĩri ũrĩa kwenda. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, kaĩ nĩ ndĩraigua ĩ, no mũthĩ ona nĩ kĩhũthahũthũ, nĩ ndĩranyita, ndĩrongerera 1+1, anja ndigũkwĩra, onawe wĩyethere anja. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiũkire covenant prayers? Haleluya. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Inyuĩ mũrĩ a ũthamaki wa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũka. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Nĩ mũnogire? Nĩ mũnogire? Tarũgamai na igũrũ hanini. Haleluya. Andũ arĩa athingu na orethi, ngoro njega ciũire tha, Yeme ciao itarĩ njambania, akĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Yehova mama na riũa rĩkĩratha, rĩrathaga tumegarĩra, andũ othe makarĩkenera, ũrikuaga ta itu rĩrĩa mbura, yarĩkia kuura, anabii othe na atũmwo othe moragirwo makĩra
Ira Karairi Adibu na Oleri Itigadayo Kuni Odamaki Wakuyoke Kana wale amari na udiku Nani madoya ama Loi girene tagoi duke Namete miumu Idine tagomigwa Adi mari maugi wale wakarafia Beni narano gumagakwa Esiria mao magaduka Ola manyamu Orosia oikarura Ukina nyogana wale amari uduna udiku Nani madorio ama Oigire metagoi duki Na betini umu Ike metagomigwa Nani mana wale amari uduna udiku Nani madorio ama Oigire metagoi duki Na betini umu Ike metagomigwa Nani Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Ndendo thikiriria kifungo kiu wega. Hallelujah. Na wini rorete mundu ucio muriganitie. Umwire na wale amari uthu na uthingu. Nani madoiro ama Oigire netagoiruke Namete miumu Nigemetagombigwa Nani marima Ugi othe wa ngoro ciao Imeni narana gomagakwa Esiria mao magaruka Otamanyamu Orosia oikarura Ukira nyoko Irathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa marathithĩie na igai rĩrĩa makagaya arĩ Jehova Imarakara mayu Ona kirumi Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndurarora mundu ucio wega mwire ndenda gukurutira uira wa harĩ ũkũhonokera mwire na hinya ndenda gukurutira uira na ngũririkanie okorwo nĩ ũriganĩirwo tondũ wa ũremi waku we nĩ ũrekereirio moko-inĩ ma Sisaka tondũ wa kuna karĩko gaku na Ngai nĩ ũrekereirio moko-inĩ ma Sisaka na agagũtunya kĩrĩa gĩ gĩaku nĩkĩo tahĩtwo mũgũnda nĩkĩo gũtahwo mũgũnda nĩkĩo gũtahwo ngari yaku no we ndakũrathĩra tondũ wa harĩa ũrĩ Ngai ũyũ nĩ egũkũhotanĩra ndwĩtahwo mũgũnda we ndwĩmomorerwo nyũmba we ndwĩtunywo ngari yaku we tondũ nĩ ũkũigua watho wa Ngai mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ Harĩ wonokio ĩyo maĩ ma gwĩthamba mehia
mathire Uthinguni uthamaki wa kwĩhokeka. inyai hau ati uthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa gwĩka atĩa hena bata wa gũkĩinamĩrĩra ũthamaki wa thĩ angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka na ndũgũgũtunya kĩndũ gĩaku gĩa karĩko na Ngai ũgũikara ũthingu-inĩ angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka wona waikara harĩa harĩ ũhonokio harĩa thakame ĩitĩkĩte mĩrimũ ĩyo ndĩgagũtange gĩa karĩko na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũgĩa karĩko na thamaki Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũthingu nĩ ũthamaki mũnene wa kwĩhokeka tiga kũnyarirĩka meciria nĩ ciana o harĩa gĩtina-inĩ harĩa harĩ ũhonokio no kũgĩa kĩrĩko naho uge ũthamaki ũyũ wa kwĩhokeka ũyũ ũtegũikia ciana njohi-inĩ ũyũ ũtegũikia thuri ũmaraya-inĩ ũyũ ũtegũikia ciari mĩrimũ-inĩ ũthamaki-inĩ ũyũ wa kwĩhokeka nĩguo ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ndagĩa karĩko na Ngai haha ndiku mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani gĩtina-inĩ Harĩ ũhonokio ĩyoe maĩ ma gwĩthamba eya mathire uthinguni uthamaki wa kwĩhokeka. haleluya. Amen. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ athuri na atumia na anake na airĩtu na ndĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũu Ngai ũtũririkane na ũtũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Na haha gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ haha harĩ ũhonokio Ngai honokeria rũrĩrĩ rwakwa. Rũtikae kũhingwo maitho nĩ itonga rũtikae kũhingwo maitho nĩ ũtonga na nĩtũragĩa karĩko nawe na tũtikuma karĩko-inĩ gaku nawe atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano gũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai ng'eni tondũ nĩtwamenya ũthamaki ũrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩhoka nĩ wothi. Arabu mũndũ wĩna gĩko ugai mũndũ wĩna gĩko kĩogo kĩoragũri kĩohoi wa mĩhianano o haha mũtĩ-inĩ ũyũ he maĩ ma gwetha arabu wethamba na maĩ marĩa maroimire mbaru-inĩ ciake ũhutie nginya thakame ũinũke nayo. Amen. Tondũ thakame no njigũkĩ mũtharaba-inĩ thakame no njigũkĩ nĩtũratwara na andũ a Ngai. Ũguo tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũhoya Ngai ng'eni nawe mũthamaki Sisaka ndũgũtũnyita mĩgwate nĩtwarega kũnyitwo mĩgwate nĩtwarega kũhũrithanio mĩtwe nĩtwarega kũhatĩrĩrio na ũthamaki wa dictatorship thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩtwarega na asifiwe. Gaka maheire anga ndikaiguĩke nĩgoka wega. Bwana asifiwe sana. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo gĩtina-inĩ harĩ ũhonokio ĩyoe maĩ ma gwĩthamba eya mathire uthinguni uthamaki wa kwĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Twĩra-inĩ ya kaigana na ndĩrenda tũthome rĩu tũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Mũtikũhũrwo nĩ Sisaka. Ngai ndũgatũtige tũhũrwo nĩ Sisaka. Sisaka no atũhũre na mathĩna maingĩ
maruthuro rwihithite huthira gaka morio gaka gathungu ndukirute Uti uria wambirwo mwathani. Hallelujah. Iyo mai magwethamba Ya malire Udi mamaki Akweyobeka. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mũranjigua andũ arĩa mũrĩ nja? Nĩ mũranjigua andũ arĩa mũrĩ kanitha thĩinĩ? Andũ arĩa marĩ Theophilus TV nĩ mũranjigua hihi? Arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online nĩ mũrathikĩrĩria na nĩ mũranjigua? Ugai ithenya-inĩ rĩao. Ugai nĩ twametĩkĩria. Twetĩkia nĩ maraigua na nĩ marathikĩrĩria. Na tuoiga atĩrĩrĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ he maĩ makĩ? Na ũthingu nĩ ũthamaki wakĩ? Nĩ ũthamaki wakĩ? Na mũrehoka ũthamaki wa thĩ wakĩ? Ũthingu nĩ ũthamaki? Na hau hena maĩ ma gwĩtha? Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũira ũrĩa ũrutaga ũkoiga Jesũ nĩ Mwathani, maĩ macio nĩmo wĩthambĩte namo, na nĩkĩo ũrona ũkengete ũguo. Tarĩ mũndũ ndangĩciria wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo, no nĩ tondũ wa gwĩthamba na maĩ marĩkũ? Haleluya. Tũrĩthiaga tũkahatĩrĩrio mwena ũyũ nĩ Sisaka, Ngai akaingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ yanyu, mawaru magatunguha mũkarĩa merĩ, rũgendo rũgathiĩ kana rũkahũtha, no karura haha ta wĩhakĩte maguta, tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia. Ugai ameni. Ũrĩhatagĩrĩrio mwena ũyũ ũkĩendia matauro, ndũrabatara kwendia igana rĩmwe, ũrĩendagia tauro ĩno. Haleluya. Ũkĩinũka ũkainũka na gakuota na kamũtu ga kiro ĩmwe, mwarĩa mũkahona na mũgathakara, ona mwahumba nguo cia kĩbaũ cirĩhanaga ta ciumĩte Takĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na ndaratũtĩra maũthĩ. Ngai ndaratũtĩra maũthĩ. Ugai ameni. Ũguo Sisaka ona wanyarara kĩgongona kĩa Ngai, ona wambĩrĩria kũnyarira makanitha, aya ti anyarire nĩ Ngai wao, aya ti anyarire nĩ Ngai wao. Ugai ameni. Ugai Ngai witũ ndatũnyarirĩte, na Ngai witũ ndatũthũire. Ona waiga nĩ ũkũng'ethanĩra na Jerusalemu, ona waiga nĩ ũkũng'ethanĩra na igongona cia Ngai, thikĩrĩria ngwĩre, haha gĩtina-inĩ nĩho hena maĩ ma gwĩthamba, na nĩho thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ũrĩtũnyariragĩra haha tũkorĩra ũthingu-inĩ wa kwĩhokeka, ũthamaki wa kwĩhokeka, ũthamaki ũtarĩ wa hongo, ũthamaki ũtarĩ wa mahaki, ũthamaki ũtarĩ wa kũragana, ũthamaki wa kwarahũra. Twetereirwo mathibitarĩ atĩ nĩgetha mũrĩhe goro, ndaimono ciĩtongie na mbeca cianyu, mũkahona na mũgatũra wega, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Rĩu homona nĩ gũthira, tondũ ũrĩa thibitarĩ igĩte, ona malaria nĩ megwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ona kansa nĩ igwĩka atĩa? Ona marĩgwĩtaga magakwĩra na werĩ, githĩ tũtierĩtwo warĩ na kansa? Yarĩ na nyũkwa. Niĩ ndiarĩ? Werĩ, githĩ gũtirĩ hĩndĩ wokĩte na tũgakũhe kandi ya arthritis? Tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona tũgũthiĩ, ona tũgũthiĩ, tũkũhota gũthiĩ, ona kũrũgĩra Jeho, ona kũinĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mena rekondi cianyu
na mabangĩte raini mĩrimũ ĩrĩa mũkũrwara na ĩrĩa mũrwarĩte nĩgetha make mathibitarĩ manene, no tondũ nĩ mwataũkwo na mwagĩa kĩrĩko na Ngai na mwataũkwo maĩ marĩa maitĩkire mũtharaba-inĩ wĩra wamo nĩ ũrĩkũ, na watua matua woiga haha harĩ maĩ ma gwĩthamba nĩmo gwĩthamba namo. Amũkĩra hinya mwerũ. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre maĩ maya matirabatara detergent, matirabatara mathabuni, kana marabatara? Haleluya, matirabatara. Ũguo wethamba na maĩ maya ona ũtarĩ na gathabuni nginya thigino ndũngĩnunga. Ugai ameni. Mũndũ wa gũtaũkwo eke atĩa? Nĩ mũraigua? Twĩ hamwe? Haleluya, Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 6 na ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega. Hĩndĩ ĩyo anene a Isiraeli ona mũthamaki magĩkĩnyihia. Ugai atĩrĩrĩ, nao makiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe mũthingu. Anĩrĩra uge Jehova nĩwe mũthingu. Athamaki a bũrũri wa Kenya na anene a bũrũri wa Kenya, atongoria a bũrũri wa Kenya, ihinda nĩrĩgũkinya muge Jehova nĩwe Ngai, muge Jehova nĩwe Ngai. Mũtige mbara ciũrimũ, mũtige wana, muge Jehova nĩwe Ngai. Na mũgĩkinya hau-rĩ tũtigũkorwo tũmwĩrĩte. Mbara rĩu ĩtuĩkĩte ya ciana na athuri social media-inĩ, tondũ Kenya gũtirĩ mbici. We korwo kwĩ mbici ugai ameni, irumi itingĩroneka social media-inĩ, no tondũ andũ matirĩ mbici-rĩ, empty debe make the most. No niĩ tondũ ndĩ mbici gũthaithanĩrĩra mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, kuohora ciana ici, othe nĩmekuga Jehova nĩwe Ngai. Nĩmekuga Jehova nĩwe. Haleluya. Tigai mbara, tuoniei wendo. Tigai gũikanĩria ciugo ndũrũ. Tuoniei ũrĩa tũngĩturia maru tũthaithe Ngai. Tuoniei ũrĩa tũngĩteithia thĩni mahote kwĩrũgamia. Mbara cia tũnua nĩ cia tũnogia, no o tũnua tũu o nĩmĩ-inĩ icio no ikumbũra Ngai na ciuge Jehova nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩtũratwara na andũ a Ngai. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova onire atĩ nĩmenyihĩtie-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Semaia, akĩrwo atĩrĩ, nĩmenyihĩtie, ndimanina. Ugai ndimanina. Mũnabii wa Ngai akĩreherwo riboti maru-inĩ agĩthaithanĩrĩra Isiraeli, akĩrwo na arĩa ũronaga ta marĩ agũrũki-rĩ nĩmahonete hakiri, arĩa ũronaga ta marĩ arwaru ngoro-rĩ magakuania maũndũ-rĩ ngoro ciao nĩ theru. Ona to ũguo tu, arĩa ũronaga ta arĩa megithi moĩ kũina-rĩ makinya ndaci-inĩ-rĩ rĩu maraina kanitha-inĩ, Jesu nĩ tũgũ. Gĩtũmi kĩa ndĩ mũgatha Jesu nĩ gũtu ta mũthondo-inĩ wa mehia mĩao ira bũrũri
Oguo Ngai nĩ ekũgarũra nyĩmbo cia andũ aya. Amen. Ngai nĩ ekũgarũra mĩario ya andũ aya. Amen. Bũrũri ũyũ wa Kenya twauiga moko-inĩ maku Ngai. Twanengera na atongoria moko-inĩ maku Mwathani. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũnene wao. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ithomo ciao. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũtonga wao. Reke nĩmĩ ciao ciuge Jesu nĩ tũkwendete. Jesu nĩ tũgũkũgoca. Haleluya. Ngai akĩra mũnabii wake, andũ aya ndimanina, mahinda manini mathira nĩ ngũmahonokia, nĩ ngũmathara moime gĩkuũ-inĩ, nĩ ngũmahonokia moime ruo-inĩ, nĩ ngũmahonokia moime mĩhianano-inĩ. Ngai tũhonokerie bũrũri ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũragĩa kĩrĩko na Ngai ũmũthĩ. Haleluya. Tũragĩa karĩko na Mwathani ũmũthĩ atĩ hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũkuonekana kaunti-inĩ ciothe, nĩ ũkuonekana matũũra-inĩ mothe. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuoneka. Nĩ tũranyitanĩra. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũgwĩka atĩa? Na Ngai atigithũkania nene na andũ arĩa nyinyi ũhoro-inĩ wa irumi. Andũ othe nĩ maheane gĩtĩ, andũ othe nĩ maiguane, tondũ rũrĩmĩ rũu wĩna ruo ti rwa kũrumana, nĩ rwa kũrathimana na kũgoca Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wona gĩthirĩ nĩ ambarara tiga ũiru. Bwana asifiwe sana. Warĩ mũhe ihinda rĩa ng'ombe na mbũri. Haleluya. Warĩ mũhe ihinda rĩa mĩgũnda na gwaka mapuroti. Wona ngĩambatia yakwa ta ya mĩcakwe tigathe. Bwana asifiwe sana. Tigathe. Haleluya. Tena cimulieni tiga ũiru. Nĩ warĩ hĩndĩ warĩ kuo, na nĩ warĩ hĩndĩ woiga, nĩ harĩ hĩndĩ wara ũgĩka atĩa. Tarĩu kwĩ hĩndĩ andũ meranaga atĩrĩ, tene maniĩ ndarĩ mbeca, mahĩndĩ ĩyo ndarĩ mbeca ndarĩ mũgate nuthu na soda. Ũguo mbeca ciaku ciathirĩire kũrĩa-inĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Andũ a Ngai mũtigateanga mahinda ũrĩa kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5. Ndũgateange ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, na arĩa marahota gwĩka wega mathiĩ na mbere na gwĩka, arĩa marahota gũteithia thĩni mathiĩ na mbere na gũteithia. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we, tiga roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ugai na rĩrĩ nĩ mũkũinũka. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova onire atĩ nĩ menyihĩtie-rĩ, ugai nĩguo. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Semaia, ugai atĩrĩrĩ, akĩrwo atĩa? No nginya mũgĩe na mwario wa anabii. Anabii matiruganagia, ona matiuga Jesu nĩ mũrĩithi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra ũ? Akĩrwo atĩrĩ, nĩ menyihĩtie. Ugai ameni. Ndimanina, no nĩ ngwĩtĩkĩra kũmahonokia. Matukũ manyinyi mathira, namo marakara makwa matiitwo Jerusalemu na ũndũ wa guoko gwa Sisaka. Ugai ameni. Haleluya. Ũguo Sisaka ekumagarĩte agakanja kĩgongona kĩa Jerusalemu. Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai ekwerekeria marakara make kũrĩa Kalidei, kũrĩa Humenayo, kũrĩa hoi mĩhianano. No kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩohore. Ngai ndekwerekeria marakara make kĩgongona-inĩ. Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai nĩ arega. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ ebange. Ũreciria nĩ thoni ihana atĩa? Nginya ngari ciĩba na ciĩkĩrĩtwo magũrũ matungu kũndũ itangĩkwama. No Jehova nĩ oiga no.
nĩ ndarega ndiĩtĩkĩria marakara makwa matonye Jerusalemu nĩ itũũra itheru. Ngai ndũgetĩkĩrie marakara maku matonye kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mathogota ma thamaki, mathogota manene ndũkareke manyarire kĩgongona gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akĩĩra Sisaka, shida ni yako, mji wangu wa Yerusalemu nitailinda na itasimama na itaendelea, nitailinda katika jina la Yesu Kristo. Usionewe Ngai ũguo marakara maku mũthamaki na thamaki ya thĩ na anene a thĩ matikinyĩrĩire Ngai. Kĩrĩa gĩkinyĩrĩire Ngai nĩ mathaithana ma andũ aya, nĩ gũthaithana gwa athuri, nĩ gũthaithana gwa atumia. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ to nĩ twataũkwo nĩ twagĩa karĩko na Ngai, tũtikuma ũthingu-inĩ, tũtikuma ũtheru-inĩ, na tũtikuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ tuona mũthamaki wa kuma Misiri ũyũ gwĩtwo Sisaka akiuga nĩ ngũng'ethanĩra na Jerusalemu. Agĩkora Jerusalemu ti ya kũng'ethanĩrwo nayo, Ngai agĩtiga ng'ethetie na ngari ciake cia ita. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Gaka kamũndũ ona gatangĩihũria nyama mũkuha mũgũtigwo mũng'ethetie, na Ngai ndekwaga gwĩka ũrĩa arenda gwĩka nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gaka gakanitha, Bwana asifiwe sana, ona gathugundĩrwo ũru na Sisaka bange ngari ciake raini igũtigwo ing'ethetie, na matereba marutĩte mũtwe nja metereirwo makũre. Handũ ha merwo makũre, merwo hondokai, Jerusalemu nĩ yairigĩrwo, Jerusalemu nĩ yairigĩrwo. Bwana asifiwe. Te Jerusalemu nĩ yeka atĩa? Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩeka atĩa? Haleluya, kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩeka atĩa? Na makari nĩ mane, Ngai ndararũa na ngari. Haleluya, tero cio mũriganĩtie nĩ itũũra rĩa maru rĩgũkũrũĩrĩra, nĩ itũũra rĩa mathaithana rĩgũkũrũĩrĩra. Nĩ Ngai ũgwĩkĩra rũirigo kĩgongona-inĩ gĩake, na itarĩ harĩa nja, itarĩ kũrĩa bara rĩbangĩte ngari ciarĩo, no handũ ha gũka inyuĩ na inyuĩ mwarahũke nao mahũndũke mathiĩ makarĩe gĩtheri kĩa mboco na metie kabiribiri kanini, matikae gũthũkĩrwo nĩ nda tondũ ona mbeca cia nyama matirĩ. Ugai ameni. No gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩroka moko-inĩ manyu. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akiuga tondũ nĩ menyihia na nĩ manjigua nĩ ngũmahonokia. Andũ a Ngai makĩigua, mũnabii wa Ngai akĩigua, no Sisaka na matereba make matiamenyire ũrĩa kũra, matiataũkirwo ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire kĩgongona, Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire Jerusalemu, nĩ tondũ nĩ magĩire karĩko. Nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, tũgoce Ngai ũrĩa we. Ugai Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Semaia mũnabii wa Ngai
Haleluya. Akimenya Jerusalemu ni eka atia ni airigirwo no muthamaki ari raini-ini akihe Jerusalemu ni nguthii nimekunjitikia nimekunyona nimekungurana watajua. Haleluya. Haleluya. Ithuĩ twaragia ũhoro wa ũtatũ mũthe Ngai ithe na Ngai tũtiaragia ũtatũ wa thĩ twaragia ũtatũ mũtheru Ngai ithe na Ngai. Na harĩa tũrutĩte ũhoro ũyũ nĩ harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ harĩa he maĩ ma gwĩtha na ũhonokio noho. Bwana asifiwe sana. Na tukiuma hau, haleluya, ona tutethambĩte na thabuni, ona tutethambĩte na detergent, ona tutarĩ na macio magarũrĩra merĩ, tukĩhĩtũka andũ nĩ marĩũranagia andũ aya nĩ akwa thaka ũũ. Ona waga kuga ameni uguo nĩguo kũ. Haleluya. Tondũ tokoraga kuga ameni nĩ ũi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega. Haleluya. Mwathani agocwo. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Ngai agĩtĩkĩra kũmahonokia matukũ manyinyi mathira, namo marakara makwa matitwo Jerusalemu, marakara ma Ngai matigũtũkinyĩrĩra. Umai mwĩthare. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Haleluya. Nĩ kamũra-inĩ gakĩ? No rĩrĩ nĩmegũtuĩka ndungata ciake nĩgetha mone harĩa ngũrani ĩrĩ ya kũndungatĩra niĩ na gũtungatĩra athamaki. Haleluya. Take tũcokere ngũrani ya mũndũ na nyamũ igũkũrana la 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 la. Bwana asifiwe sana. Ati andũ aya nĩmekũmenya ngũrani ya gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra athamaki. Na niĩ ndoiga gĩkĩ no gakĩandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ũri, no gakĩrĩ mũrũ wa ithĩra wandĩkĩte gĩkĩ, no gakĩrĩ we, no gacũcũ wanyu arĩ ho gĩkĩandĩkwo. Tathoma hau kamũra-inĩ ga kanana ũnjĩre kana gĩaku kĩroiga ta gĩakwa, no njĩre na ũnjĩre ũtuĩte gũtungatĩra kĩ. Tacokerai rĩngĩ. Mũroiga wega tarĩ inyuĩ mwandĩkĩte, tacokerai. Kinyiai hau. Nĩmegũtuĩka ndungata cia mũthamaki ũcio ũthiĩte kũnyita Isiraeli mĩgwa. Thiĩ na mbere. Atĩ nĩgetha nĩgetha mone harĩa ngũrani, nĩgetha mone harĩa ngũrani, nĩgetha mone harĩa ũtiganu, nĩgetha makũrane mao, matige gũikara ta nyamũ cia gĩtha, ũmenye kana nĩ mũthamaki kana nĩ mũthamaki ũgũtungatĩra kana nĩ Ngai. Ihinda nĩ rĩaku ũmenye nũ ũgũtungatĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Ngai akĩmarekereria magĩthiĩ moko-inĩ ma mũthamaki ũcio, no Ngai akiuga nĩngũreka mamũtungate na arĩa mekũndungata mandungate nĩgetha mamenye kũrĩa ngũrani ĩrĩ na matue matua kana nĩ thĩ megũtungata kana nĩ niĩ megũtungata. We watua gũtungata kĩ? Haleluya. Tareke ngwĩre rĩu ũmũthĩ tũkire kũrĩkĩrĩria covenant prayers. Ngai nĩegwĩkĩra ngũrani na we ũkire na we tũrutanĩtie nawe kĩambĩrĩria nginya haha nĩegwĩkĩra ngũrani gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩno yothe. Ũru ũrĩa wothe ũgũkora arĩa mainamagĩrĩra andũ athĩ, Ngai nĩegwĩkĩra ngũrani we ndwĩkũhutia. Ngai nĩegwĩkĩra ngũrani kũrĩ andũ arĩa othe mainamagĩrĩra, andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Nowe ũinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ, we ũtahũthagia, we ũtairaga kĩgongona kĩa Ngai, amũkĩra ngũrani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, amũkĩra rũirigo rwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩgũkũgĩa ngũrani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩgũkũgĩa kĩ? Nĩgũkũgĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩgũkũgĩa kĩ? No gwĩkĩra ngũrani. No watũma andũ aya mone nĩ Ngai. Haleluya. Ngai arwekĩra ngũrani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai ekĩre ngũrani kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igongona iria ciothe irĩ mũhuro wa riũa, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai wĩkĩre ngũrani na ũreke kũmenyekane Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ũrĩkũ. Ĩkĩra ngũrani nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na tũtigwĩka ũndũ tũkenie kĩ? Tũtigwĩka ũndũ tũkenie? Tacokera iraini ya kanana na rĩu tondũ nĩmwamenyita wega mũthome na hinya na mwananĩrĩre. Nĩraigua kiugo kĩu gĩkĩingĩra? Nĩraigua ta kĩragũtonya? Na kũrĩ andũ matarĩ marataũ? Kũrĩ andũ matarĩ kĩ? Kũrĩ andũ mataranyi? Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Ngai tũteithie. Ndiũ ũrĩa hagĩthiaga nĩrwariganĩire kũ hĩndĩ ndaciũĩ. Ngano ũrĩa mũndũ aragĩkũra. Bwana asifiwe sana. Ngai arwekĩra ngũrani igũrũ rĩa mũciĩ waku. Hema-inĩ ĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩte tũingĩre thĩinĩ wayo, kĩgongona kĩrĩa Ngai atũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wakĩo, Ngai nĩegwĩkĩra ngũrani. Na mwaka wa 2024 no mũgoka haha, mwaka ũkiuga ũkomanĩre muge niĩ nĩnyonete ngũrani. Nĩnyonete Ngai agĩkĩra ngũrani. Gĩkuo nĩgĩkuongerereka mwaka wa 2024. Mĩtino ya barabara nĩkuongerereka mwaka-inĩ wa 2024. Ikuũ cia mĩrimũ nĩikuongerereka mwaka-inĩ wa 2024. No ũguo tiguo Ngai. Ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa kanitha waku. Ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa andũ aya. Ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa athuri aya. Ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ĩkĩra ngũrani. Na andũ aya ũreke mamenye nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Uga Ngai njĩkĩrĩra ngũrani niĩ hamwe na nyũmba yakwa, tondũ ndigũtũmũkĩra mothamaki ma thĩ, ndigũtũmĩkĩra athamaki a mabũrũri. We nĩwe ngũtungatĩra. Ndagĩa karĩko nawe na ndigũthũkia karĩko gaka. Atĩ we nĩwe ngũtungatĩra, we nĩwe ngwambararia, we nĩwe ngũtũgĩria. Ndagĩa karĩko nawe
ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ igweta, ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya, ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya, ngũtungatĩra Ngai ũrĩa we, na ndagĩa karĩko nawe, na ndigũthũkia karĩko gaka. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa ngũtungatĩra Ngai. Ona thĩ yothe ya kũrega, ona andũ a makanitha magarũrũka, niĩ ndikũgarũrũka, ngũtungata Ngai ũrĩa we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ng'aragu ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ gũthamakĩra andũ arĩa angĩ, Ngai arogũtigithũkania nayo, Ngai arokweherania nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nĩ twagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai nĩgetha kũmenyeke Ngai ũrĩa tũratungata nĩ ũrĩkũ. Arĩa megũtungatĩra mothamaki ma thĩ nĩ mamatungatĩre, arĩa megũtungatĩra ngai cia Baali nĩ macitungatĩre, nowe tungatĩra Ngai. Nĩgũkũmenyeka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, nĩgũgũtaũkĩka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Ciana ici ikĩrekereirio ruo-inĩ na ikuũ-inĩ, nĩ ndamakanja Ngai. We waiguire ihoya rĩa Danieli, ũkĩgarũra mũbango ũrĩa warĩ kuo Babuloni, garũrania mũbango ũrĩa ũbangĩtwo bũrũri wa Kenya. Nĩ ndaũthũkangia Mwathani, nĩ ndaũharagania. Ithuĩ tũtuĩte itua rĩa kwaga gũtungatĩra athamaki a mabũrũri, tũgũtungatĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndatua matua ma kwaga kũrũmĩrĩra athamaki a mabũrũri, ngũrũmĩrĩra mũthamaki wa athamaki, mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ acenjagia, mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matuĩte matua ma gũkenia andũ a thĩ, ma gũkenia athamaki a thĩ. Wetua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa igũrũ, Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũikare thĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega? Kamũnogire? Nĩmũnogire? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩgitũ gĩtigũtunyanwo, kĩrĩa gĩgitũ gĩtikũiywo, ũthamaki witũ ndũkũra. Mwathani arogocwo. Tatara mĩeri ĩrĩa ũkoretwo kĩgongona-inĩ, Monday prayers, ũikarĩte thĩ wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a itũũra rĩaku mathikĩtwo, kũrĩ andũ aingĩ me mathibitarĩ, kũrĩ andũ aingĩ monjete, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ ndigũthika andũ akĩo, ndigũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ atumia mekũhunĩra Labour Ward, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ aciari megũthika ciana ciao, nĩ ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ndaregana na ikuũ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ruo nĩ rũingĩ mwaka-inĩ wa 2024, maithori nĩ maingĩ, ndũkareke andũ a kĩgongona gĩkĩ marĩre, ndũkareke tũrĩre mũthamaki wa athamaki, ndũkareke tũgerere ruo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkareke athuri aya magerere ruo-inĩ rũrũ, ndũkareke atumia aya magerere ruo-inĩ rũrũ. Aya tio marutĩte magongona mohoi wa mĩhianano, magongona marĩa marutĩtwo mohoi wa mĩhianano, twamacokia kũrĩ ene mo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya matuĩte matua ma gũtungata Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ twagĩa karĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ, tũtigũtungata athamaki a mabũrũri, tũtikũigua ũrĩa maroiga, no tũkũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Thank you Lord.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mirongo ena muraini wa kanana ekuga atiriri, eni nyeki yumaga na mahua magaiteka, no riri mugambo wa Ngai witu uturaga mindi na mindi. Leu tafarira ya Jambo Radio haha o ringi. Twi mitambo-ini ya Jambo Radio Network na twi thiini wa urutani-ini wa Ngai. Ihinda riri tuhetwo ni Mwathani, ihinda riri tuhetwo ni Ngai, na Ngai witu ari hamwe na ithui maundu-ini mothe. Ni uyu uri urairio gika, ni uyu uri ubangite gwika undu utaringanite na Ngai. Haha turiumaga nja wa mihirigo tukaingira bururi wa Amerika kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai thiini wa mutambo wa Jambo Radio Network bururi-ini wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarurukite, meciria ma Ngai maikarite mario meciria ma Ngai. Ngai ni arenda uhingie mathani make 10 ni tondu hakuhi kugira kanitha wake. Ngai ni arenda uigue mugambo wake no wathikire ni tondu hakuhi kugira kanitha wake. We niwe utuitwo hekalu ya Ngai, na hekalu ya Ngai niyo kanitha. Muthenya waku mathino ndui ikara wihariirie tondu ndwitura muoyo, tondu ndwitura thino. Ona wakinya miaka igana no ukamiuma, no ni wega miume thiini wa Mwathani na uikare wihariirie, wehere ohinga-ini, wehere maheni-ini, wehere wara-ini, wehere waganu-ini wa mithemba yothe, na wehere uhoro-ini waku na mathani 10 ma Ngai, tondu macio nimo moinitwo muno na makanyararwo muno na makagararwo muno. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu wona cihanda thaa 9 cia miaraho o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tanagwa kirakara, kematigane.